Muno murori witu o kuria guothe uratwirorera uri na ni ngatho cia mwanya muno ni uguka kwirorera muthenya ungi mwega na ni njui tutirigaine ni kahinda kathiangite we ni andu makoretwo na mihango guo fulani na o kahinda ko muthi Ngai ni atuhete kanya na tukahota gucemania haha nigetha tuthie na mbere na kwariria maundu megie bururi, maundu megie siasa, maundu megie economy na tuguthie na mbere na gutetera Wanjiku na tugaga ithuĩ tukaha haha kurunga kuria Wanjiku akwa agithiorwo ni thirikari tugoka tugacokia raini kuria gwakwa makirwo maundu matari mama tugoka tukauga ma tondu tugaga cuino ni akwaria ma tutiri mwena tugegemeagira ithuĩ tukaga kuga ma uria kuri thirikari yahinyereria muingi tukaiga ni yahinyereria thirikari yeka wega tukaiga ni yeka wega na ni mungenagia muno aria mathia na mbere na kwirorera andu ta Njeri Kirima mundu ungi wikaine ta Nancy Guchu na ni amugeithirie muno na ekuhuriirio muthi etagwo Nancy Guchu oni kuria murukano akiri kuria mwena wa Seattle Washington na mundu ungi wetagwo David Kahura ucio ndaga gucomment andu angi mamakirie muno ni andu makuma kuria Narok kuhurire kiroko mapandri majire ni afya aga mane na thimu ndegeithie nginya ucio ngi akuma kuria Narok ni mungenirie muno na Ngai amurathime muno na nyuothe aria muthia na mbere kwirorera Njeri Kirima, Joyce Anthony Ngai amurathime muno na ndikomba guthie na mbere ngwenda kunengera DPP na akimugeithie na niwe gutunyitira muheshimiwa kijana msafi na makomisete niwe gutunyitira kijana msafi ugeni yes ngatho cia mwanya erori yaitu the TV ni nyingi haha uguo ndeke munyiti ugeni twagicokereria o ringi na nie ndambure andu a kuria mwena wa Bungoma andu acio onoko matiguaga Gikuyu ni mahurage na magakiuga niturakiruta wira mwega muno koguo ri viewership yitu ni thiete international na rokari tukiri okuo koguo show ya baratha yoteti ni gikoretwo eta number 1 guku thiini wa bururi na nja wa bururi ungithie kuria mwena wa US ungithi Canada ungithi ngina Italy ngina kundu ndiraiguire ngina Spain tukiri okuo koguo tumucokerie ngatho cia mwanya muno ni uria mugithiaga na mbere gwikorwo mugitunyitira na ni njuga ni wega uga comment haria urakirorera ukiri niguo maundu magaikorwo makiri mega muthenya wa muthe tukiri na maundu maingi turakionire githurano gia kuria mwena wa US ni kana Trump ni aragikorwo agikihitithio he maundu aragikiugire ni agikorwo akirugamia in fact arakimarugamia immediately maundu macio mothe tugikorwo tugikiaririria tugicoke guku teti-ini wa bururi andu maragikiuga president ni arakihura teti nake Gachagua gitanyitwo gugikorwo agikiandiria murugamo wake muico-ini wa mweri koguo ri tutaguthie na mbere muno reke ngoro ngenyita mheshimiwa witu kijana msafi honorable ugeni agitugeithie na agitwire atiriri agikoretwo akihana ati mheshimiwa karibu sana thank you muno DPP yes mwena Chuma Moto TV kana Karaja wa Gatwa tuge ndina uru kuma kwirigana ni ngoretwo ndina thayo mwathani ni akimenyereire hamwe na family yakwa na njuge ni tukimisite muno erori itu na ithuĩ niguo to matumisite tu na ithuĩ no tukimamisite yes tondu gwa kahinda tutinakorwo tukianiria uria hihi ingi magitumenyete kaingi no tukoretwo orokuo tukoretwo oro tukihungura matura-ini tukoretwo oro tukiariria andu itu thiini wa bururi na nja wa bururi actively maundu maria maragithie na mbere na he muthuri uranjire ndimugeithie muno wa kuma kuria Embu aretwo Martin kana Baba Kevin ndaranjira ko ni Nyeri no mucii kuria akigurite ni kuria mwena wa Embu na aranjira ni amwirораgira muno na aranjira atiriri muthenya uria mugukorwo mugithie Embu ri ena njogo cigana aya njogo ithatu agire ena njogo ithatu twarikia cino njogo icio ri ciohe maguru arugire ena njogo ithatu tondu no endete gutuhe kindu tutakariganirwo araiga ria tugukorwo tugithie muno tumuhurire thimu au Embu tauni ni eguka heane njogo icio araigire no ende tunywe gathubu tondu ni turutaga wira mwega muno na ndirakimenya bururi-ini twina itungati na andu ni bakenu muno Chuma ni maraiga ni turakiaria maundu makihota na maundu mama na tukina itungati kuria mwena Andas Pandora mwake matambura na tuthi na mbere tukimatamburaga ya guku Kenya itungati ciekuo nginya stari wa kana hena andu mahuragira thio makanjira kwa nini amwezi kuwa mkiongea Kiswahili kila wakati uguo andu wa Bungoma andu wa Moyale taru ndina ruya witagwo Mumanyi anjajire na ni ngumna ni eguka haco-ini anjirega ni ngeragia na ni njera mundu andaurire ni atia murauga no riu kiria gitumaga tutigikorwo tukiaria githweri hindi ciothe ni tondu ni twendaga gukorwo tukierimisha
muno rono ni chairman wa New Gema Yes, New Gema ruritu rwa Gikuyu kana Gema community ngaria me taru kuria USA na susu mahuragira akuru muno makanjira ni marathikiriria no twaka kumariria Githweri hindi ciothe matikunyita taru no ni onoko ni nacio twika cia Githweri koguo we wanyi ukati cia Githweri ona waciona no ugeka ati no we ungikona mundu urenda gutaũrirwo na ndareka ati ukamutaũrĩra. And by the way nitugumitua culture twarikia show tugeka press ya gusummarize na Githweri niguo maundu maria very key ya summarize na Githweri ni tondu andu acio marenda gutuika part ya eroreri itu magakorwo me limited no dwa language barrier so we can also consider them na okimere twarikia show ya baratha ni tu summarize na Githweri thiini wa press ya dakika 15 dakika 20 yes ende koguo ni tuguikorwo na kasega ne gakoretwo kuo no riu ni wega tukiri andu maybe andu ange matirakimenaga hindi ciothe no nginya kare ikoragwo hau maundu maria twauga tukamasamarize in less than 20 minutes tugakorwo tukihingite maundu macio na so karibu sana mheshimiwa na nitwagikena ona ithuĩ nigukuona na tugikunyitio geni yo ringi tugikorwo tukirimisha andu na ithuĩ tukiugaga ithuĩ tutikorwo na mbara na mundu kiumbe ithuĩ uhoro witu ni gukorwo uhoro wigie bururi maundu maria icitagwo current issues trending issues na nikio wiguaga riu maundu ma US no tukwaria moka makarango he andu turarĩira ndĩ ona tatarĩra tukorwo tukihura hatirĩ undu tukorwo karango no riu haria weka ati haria mundu aingirira twaragia siasa actually nawe waingirira siasa ithuĩ no nginya twarie actually haria mundu aingirira tuge right-ini ri ati ni urarĩrio nawe nikiguo weka ri na ithuĩ hau niho tuingagirira na muno siasa kono urahutania na siasa thirikari na ringi mũng'ethanĩro no nginya tugoka tukarĩrĩrio ndũ cio tondu gutire muthaki wa mubira unagirwo kuguru enja wa kiharo niguo ungana muthaki wa mubira akiunwo kuguru no nginya aima ni egutonyete kiharo thiini niguo angikarire haria nja rĩerorere ri ndagutire mundu ungimuna kuguru na no wega kuga atiri gutire mundu turiha gwika shows twikaga koguo ndikuona uria tungi sacrifice our quality time tuke ha ku discuss mundu individual tutingihota mathaa macio tutingiona koguo tu sacrifice mahinda maitu tugoka haha gutire mundu uraturiha no tugoka kwariria ruriri kumathomithia kumahende to ndikiru niguo mamenye uria bururi wikarite uria turabangirwo na kuria turoretio nikio turutagira guka gwika uguo so ndikuona kana mundu to DPP no tukione mathaa mauka ku discuss mundu haha na tutirakirihwo etikaba tukakiruta wira witu kaba tukiruta wira ungi tukakiruta matira bakiuga ati anga ni turihitwo turakirihwo turihitwo anga ni Gachagua ko no turihite no tungitinda ha tukiaria riu tukakwaria maundu general na ukoraga andu aria mara support thirikari moga turihagwo ni Gachagua riria tuoka twahura mwena wa Gachagua makauga turihitwo ni thirikari riu gukoragwo guo mundu ona mwena wake ni urahurwo ri akuga mwena ungi niguo turihire no ithuĩ ni wega tuge ithuĩ we are very neutral tutioga uhoro uyu ati na individualism ithuĩ ni kwaria maundu uria makihana tutagute mahinda chuma muto renda twanjiriria ko tondu maundu ni maingi ni twanjiriria na diaspora kuria mundu kikene ta Donald Trump ya akihitithio na ehitithio na wentronire mwikire wake wa maundu ri ni mwikire ngurani muno ona preta tutoria uguo umenye uguo Trump arekire ri niguo mundu kikene ta William Ruto atwirite ati akirikia kuiga Biblia hena maundu ageka na ndekire riu mwecimiwa ri hena maundu Donald Trump arekire na turona tondu Trump ri akiingira ringi ta Africans kana wa Kenya matiamwendaga Trump ri no kuringana no gwarekire no tari mundu uria wari fit kwa tondu haria andu aingi na muno haria akeneirie andu aingi onoko andu makiragwo ati mundu akora freedom yake ri ni araugire we gender ni male and female utire maundu mangi ati ma gender ngaki na hau ni andu aingi muno marakenereire hau tondu aria makire male na female nio makire aingi gwiciria Trump by the way na ndimenya niki gituma andu mamuhure muthuri ucio ni akoragwo na ungai somehow tondu ungirora uhoro wa LGBTQ tondu uhoro ucio ni akoretwo akihura muno na niguo arokire nginya still arekira mukonde araiga bekire o ni female and male and female nio acio nio ndoi kindu kingi kihau gatagati ucio ni ungai tondu ni ngai wombire male na akimba female ni undu wa kindu gitagwo reproduction na korwo umuthi uyu andu othe thiini wa thi matuika gay na lesbian
no kuhuka tũngĩhuka thĩ ndĩngĩkorwo na andũ angĩ generation ĩrĩa ĩkuo tũngĩthira twathira thĩ rĩu no Ngai angĩũka atirie mũrango akĩhinge thĩ to nĩ yagĩthira na angĩtũcina na mwaki to nĩ yagĩthira andũ and therefore actually nĩ ũhoro mwega mũno eta president wa America gũkorwo akĩ-discourage ũhoro ũcio tondũ na gũkũ Kenya nĩ tũrageria mũno nĩ tũgeretie mũno na njĩra nyingĩ mũno makanitha maneyumĩria atongoria matiganĩte maneyumĩria kuga twĩtĩkĩre ũhoro wa mũndũrũme na mũndũ mũka gũkorwo makĩgĩa ndũgũ gũkorwo makĩhikania gũkorwo mena ngwatanĩro ya ũrata no ũhoro wa mũndũrũme na mũndũrũme mũtumia na mũtumia biblically ona nginya Quran mabuku mothe mathomagwo marĩa metagwo the holy books gũtirĩ handũ makoragwo mendũcĩte indo icio ũguo kau no kaũndũ kamwe kega mũno by the way Trump aragĩkire tondũ nĩ tuona Joe Biden nĩ aragĩsupportaga na tuona ona tarĩ wakĩringĩirie gũkũ akĩingĩra nginya kũrĩa magoti-inĩ kana ta kwahĩtũkio maũndũ macio so hau nĩ twakĩmwĩra nĩ kĩara na TikTok still nĩ ĩrakĩbanĩtwo kũrĩa US na nĩ aramĩcokirie tondũ rĩu gũkĩbani TikTok ũmenye kwĩna mũndũ actually ũrathiĩte igoti-inĩ na kũu hĩndĩ ĩrĩa kwatuĩka nĩ yakĩbanwo na akaiga we akoragwo na followers milioni 12 na that is the only source of income tondũ nĩ agĩthita geka monetization ya TikTok yake ũguo rĩu kuga TikTok ĩkĩhingwo rĩ nĩ ta mũndũ ũcio mwakĩhinga nginya wĩra wake na oho bado still nĩ njĩra ĩmwe ya andũ gũkorwo makĩyaria na right of expression nĩ Ngai ũgĩtũhete kũheana meciria maku kũheana opinion ciaku na TikTok nĩ rũrenda rũmwe rũkĩhũthagĩrwo na njĩra nene mũno andũ gũkorwo makĩji express koguo kuga nĩ wa mĩhinga ĩyo nĩ ta kuonania dictatorship kuonania nĩ tũrambia kuma andũ wĩyathi wao na no tũkwenda gũcokeria ngatho mũndũ witũ Trump tondũ nĩ araigire TikTok is back na as you speak rĩu andũ a kũrĩa US kĩrĩa gĩothe chuma moto arekĩra kũrĩa TikTok nĩ marakorwo magĩka nĩ tũramakĩte ona ithuĩ nĩ tũrakĩmakĩte tondũ nĩko kĩanjia kũrĩa US na tũrĩ hau ũhoro wĩgiĩ kũhingwo gwa TikTok ona gũkũ bũrũri-inĩ tũraigua ndeto cia Mũu cigĩkiuga ũrĩa aragĩcagũrirwo akĩrũgamĩrĩra ũhoro wa digital na maũndũ macio mothe onake aragĩkiuga atĩ ahota kũhinga ti mũhuhu nĩwe ũraugĩte nĩ kũmakia aramakĩtie andũ akauga atĩ they are capable ya gũ-shut down na no nyende ũtukanie na haha rĩngĩ naguo ndiĩ kana nĩ Mũrkomen waigĩte atĩ mũndũ wothe ũrahũthĩra social media akorwo na ofici we okorwo nĩ ũkorwo na WhatsApp ũkorwo na ofici yaku okorwo nĩ ũrĩ Facebook no nginya ũkorwo na wabici is that even possible ũcio nĩ mũgũrũki mũtũ wake ti mwega mũndũ wĩtwo Mũrkomen tondũ Kenya twĩ andũ milioni 50 na twasuma andũ milioni 40 mena WhatsApp office milioni 40 cigũkiuma kũ na nĩ cia kũruta biacara ĩrĩkũ nĩ cia gwĩka atĩa o no maramwĩra ũmũthĩ technology yũkĩte gũteithia such that you can work from home angĩkorwo nĩ warutĩra nyũmba gwaku nyũmba wĩra ũgathũkũma mbeca nyingĩ kuma kĩro nginya hwainĩ ũtekuma nja na nĩ wĩthũkũma ũrathũkũma ũcoke ũthiĩ ũkahingũre atĩ WhatsApp na TikTok atĩ ofici kaĩ mũndũ ũcio mũtũ wake nona wĩna gathĩna Gabon nĩ akĩgeretie mĩario ya mũthemba ũcio no ũrĩa ngwenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ nĩ matige gwĩtigĩra gũcarĩnjwo na it's high time atongoria me Kenya thaa ici mambĩtio nĩ Ruto mwenyewe na arĩa angĩ othe me rungu rwake ti hĩndĩ ya Moi kana hĩndĩ ya Kenyatta ũrĩa mamenyerete gũtongoragia andũ mahana mbũri andũ mahana ng'ondu andũ matakamoria ciũria ũrĩa mamera magetĩkia metĩkire rĩu kwĩna generation ĩngĩ generation ĩthomete mũno generation ĩna ũgĩ mũingĩ mũno andũ marahũthĩra technology ũrĩa kwagĩrĩire magatake advantage ya platform icio gũ question na kũria thirikari ciũria nditũ mũno na thĩno ndũkeka gwĩra kaũndũ ta rĩu rĩ nĩ kũrĩ sites cia pornography ikoretwo kuo kuma hĩndĩ ya thirikari ya Ruto ona citiagĩũkĩte nginya ona anga mbere ya TikTok na Facebook na andũ ciothe na 1970 makĩakaga nginya ũkarigwo tiguo na angĩkorwo kwĩna sites cia pornography rĩ na citirĩ ciahingwo rĩ na no cikoragwo cia active rĩ nĩkĩ gĩgũtũma inyuĩ mwambie kwa andũ nĩ mũkũmahingĩra TikTok tondũ nĩ maroria thirikari ciũria angĩkorwo mwĩna bata na society rĩ atĩ ndĩgathũke ciana itigathũke tikone maũndũ moru rĩ mũtingĩakĩhingĩte site ya pornography 1970
Itondu gutire mundu ahutha TikTok na pornography gutire mundu ahutha Facebook na pornography turamihũthĩra kwandĩka harĩa ũmũthĩ Ruto nĩ ahenanirio no kũrĩa Gĩthumo tukandĩka TikTok tukaiga ũmũthĩ Ruto nĩ athire kũrĩa gũzindua kĩrĩa bonus kũrĩa Western na bonus ndũngĩzindua kana no gekĩra video yake akĩanjakiranĩra kana tũgekĩra video agĩtamaigua ciene kũrĩa kĩrĩa Western atĩ nĩ kĩganda arahingũra na mũgũnda agĩtamaigua ciene no tigũkĩia nĩ Jikano nyita. So twamu challenge na maundu macio ri makambia kwiguithia tutafunga marahinga yao matihinge ciao na tugũrĩmeraga o mũthenya maigua nĩ mũnogetio nĩ social media William Ruto log out oya kamũngũrio hũthĩra gathimũ karĩa getagwo kabambe hũthagĩra kau ndukanamenye Facebook ndukanamenye TikTok uma gũtirĩ mũndũ ũkũria ini nĩ kezo na ndandĩkĩtwo TikTok Nwanyita so mũtongoria wothe nginya kabogo ũyũ ũrahirwo gĩtĩ kĩa ICT aĩkorwo wĩna thĩna na andũ a Kenya makĩhũthĩra social media positively gũquestion thirikari get out uma social media eni we sokana na rogo ikana kũu gũtirĩ mũndũ ũkũria give us our space it is our right na matingĩenderia Kenya guoya hau nĩ wega tũkameraga o mũthenya o gwake tũrĩ mwega o mũthenya nĩ inyuĩ mwĩna thigari yes nĩ inyuĩ mwĩna mbia yes nĩ inyuĩ thirikari yes no mũtingĩenderia a Kenya guoya inyuĩ mũrĩ andũ matangĩkinya nginya 500,000 a Kenya 2,050,000 where can you take us na ningĩ ona in fact ona services cia thirikari cihũthagĩra e-citizen nĩ kuma rĩu analog gũthiĩ digital taruna by the way njigua andũ akĩigua makiuga atĩ nĩ mekũhinga intaneti rĩ ona igoti tũtangĩkĩrĩha system ciothe cia thirikari rĩ nĩ mokire makĩdigitize itiguo motungata mothe ma thirikari rĩ yuakwe through internet kũrĩha services rĩ through internet nĩ makĩhinge ona tataramba gũthiĩ hathara rĩ omekwamba gũthiĩ hathara mangĩhinga intaneti just on one day mangĩte mbeca imwe nyingĩ mũno tarĩ wona moka gũtwethania nĩ moka mangĩambia gũtwetha na ningĩ mwe kana mara gũtũcokia hĩndĩ ya Kenyatta nĩ tigane Kibaki hĩndĩ ya Kenyatta idea yarĩ o mũndũ minister wa finance na minister wa makona arrangement igoti rĩa thia korwo to mũciĩ kwa mũndũ tarĩ magoka kwanyu makoya okorwo nĩ ciringi igana mabatie kũrĩa magarota igana mathi mũciĩ ũcio ũngĩ uguo niguo gwathia hĩndĩ ya Kenyatta Kenya yagĩa wĩyathi magoti marogotagwo kĩrĩa manyuarĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ Kibaki nĩwe wakamapire na ũrĩa ũngĩhota kũrĩha igoti through kũgũra mũgate through kũgũra cukari through kũgũra iria ndũrabatara kũrĩha igoti rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tĩgĩrwo gwaku mũciĩ we wokĩra wathiĩ nduka-inĩ kĩroko wagũra kĩndũ nĩ warĩha igoti iyo nĩ idea ya ũkĩra Kibaki aima Uganda nĩguo okay aingĩre thirikari-inĩ ya ũrĩa no andũ matimenyaga ũguo na tũrĩ o kũu mwena wa US nĩ tũrakĩonire Donald Trump mamwe wa maũndũ marĩa agĩkĩte nginya thaa ici nĩ eheretie kana ndikaeka nĩ ekĩrehete kana arenda kweheria US thĩinĩ wa mũbango wa WHO World Health Organization na oho nĩ tũrakĩigua nginya gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro wĩgiĩ IMF ĩno nĩ bodi ĩrĩa ĩkombithanagia mabeca kũragĩtuĩka rĩu nĩ masuggestĩte atĩ he kĩrĩa cikũnyitithanio nĩ ta nduka nĩ parastatal kana nĩ ndũ ndirĩ ndĩranyita wega kĩrĩa kũratuĩka he honge cikũnyitithanio atĩ he honge cikoragwo nĩ maita merĩ no cirutwo nĩ honge ĩmwe ndiũĩ kana ĩyo nĩ gũkorwo na effect thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na no nyende ũtukanie na rĩrĩ nĩ ndĩronete atĩ Ruto nĩ aratwara petition atĩ twehererio loan limit ya yake atĩ mbeca iria cikombagwo rĩ ongererwo ahote gũkomba nyingĩ na William Ruto nĩ waigĩte aingĩra ndagakomba mbeca tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩnene ahũraga nakĩo Uhuru nĩ gũkomba ngwĩciria appetite ya William Ruto ya kũiya igũrũ mũno na nĩkĩo arageria ũrĩa angĩ propose matindĩke threshold ya harĩa bũrũri ũtabatiĩ gũkĩria ngombo rĩ 55% ya GDP igerie gũthongathongio kidogo rĩngĩ ireho ta 60 kana rĩngĩ ireho ta 75 na agacoka akakĩgeria ũguo arakiuga gũkĩonania ta arakĩenda gũcombine parastatal iria irakĩoneka ta irutaga mawĩra mamwe angĩkorwo no akorwo genuine rĩ gũcombine parastatal iria ironeka tarĩ ino nĩ photocopy area ino nĩ duplicate area they are almost doing the same thing no gũcira nĩ very expensive angĩkorwo arenda gũcimerge iyo no tũkorwo tena thĩna nao mũno harĩa tũtangĩiguithania rĩ nĩ haha gũthiĩ kũgeria kwa just threshold ya harĩa thirĩ wa bũrũri ũtabatiĩ gũkĩra tondũ andũ arĩa mekĩrire watho ũcio rĩ nĩ mamenyaga no gũke president wĩna roho wa gũkoroka wĩna roho wa moko maraihu
ende gå clip bũrũri ũyũ through gũkomba mbia kĩiyaga oigĩrĩre thirĩ wothe na nĩkĩo gwekĩrio threshold ĩyo atĩ no ngĩgakorwo wĩ mũgũrũki ũkorwo wĩna appetite ya mbeca atĩa ona wende kana ndwende hena handũ utagakĩria na ũngĩkenda mbia makĩria maicio no ũkĩrutire higo yaku na ini ũthiĩ ũkendie ũkĩone mbeca okorwo nĩcio ũrenda no ti kũigĩrĩra bũrũri mũrigo we ũcoke ũthiĩ ũgatiga ciana citũ cina thĩna gũkũ tondũ tũngĩrekeria William Ruto mbeca irĩ gũkomba mĩaka ĩno ĩtano ĩngĩgathira agĩ-succeed kũ adjust threshold ĩyo ciana citũ ikagũraga mũgate ciringi 200 na William Ruto aigĩte ndagakomba mbeca atĩ na kĩo nakĩo kĩa ahũraga nakĩo Uhuru mũno na ona at least Uhuru mbeca akomba nĩ tuonaga ici cia kareri ici cia ka expressway William Ruto nĩkĩĩ tũngiuga akĩte na mbeca ici atĩ rĩu nginya arenda gũkĩria na actually na thirĩ wa bũrũri rĩ tondũ aingĩra rĩ nĩ ugire thirikari nĩ ugire ĩrongerera magoti nĩguo kũrĩha thirĩ kũnyihanyihia thirĩ hihi thaa ici thirĩ nĩ mũnyihanyihu kana nĩ kuongerera ũrakĩongererwo tondũ ũngĩona andũ marakĩenda kũsurpass threshold which means thirĩ nĩ kuongerereka umeona mũno president rĩngĩ ũkĩrĩ na ngoma ũrakinya nginya 55 umenye bado ya GDP ukinyĩtie atĩ no akinya 55 hau nawe wĩna gaco na umenye it's less than 5 years no gwĩkithia mathabu mahũthũ rĩ nĩguo andũ tũmanyite rĩ Uhuru nĩwe president wa mbere kũruta wĩra na katiba ĩrĩa njerũ whereby some of the functions cia thirikari ciatuĩkire devolved na thirikari ikĩheo mandate nĩ gatiba ya kũmĩkaga sure not less than 15% ya collection of revenue irathi gwĩ counties nĩguo counties no ihote ku implement function ya makĩrwo nĩ gatiba na Uhuru nĩ arani thirikari no mĩaka 10 ena gatiba ĩno njerũ na nĩ akorire thirĩ wa kĩndũ I think 1.something trillion ĩrĩa watigĩtwo nĩ Kibaki kuma harĩa rĩu Kenya akĩgire wĩyathi nake oka ongerera kĩndũ trillion 7 trilioni 7 ici Uhuru ongerera rĩ akĩgeria kũrana bũrũri na gatiba ĩno njerũ rĩ nĩ thirĩ wa mĩaka 10 no wega kũnyita hau ũguo ndagĩka ĩno tũraria nawe rĩ Ruto aranĩte thirikari na gatiba ĩno njerũ only 2.5 years right no thirĩ ũrĩa akombete thaa ici nĩ 3.5 trillion that is halfway ũguo akombete nuthu ya mbia cia Uhuru no we cikombete na mĩaka 2.5 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo Uhuru mĩaka 10 akombire trilioni 7 rĩ ũyũ mĩaka 2.5 akombete 3.5 trillion rĩ angĩgĩthi mĩaka 10 ta Uhuru rĩ egũkorwo akombete trilioni cigana so ũngĩkaitha bure rĩu rĩ maana tweka mathomo macio thukuru rĩ nĩ ũkuona angĩthiĩ na that trend angĩhota gũgĩthiĩ mĩaka 10 akombete trilioni makĩria ma 20 ũguo nĩ kuga nĩ kĩo arenda thiracio nĩ kĩo cenjio haya abonyita hau mbeca iria kĩte atĩa akombete na mĩaka 2.5 oho magoti marĩa Uhuru ararana namo mĩaka 10 rĩ Ruto ka 2022 rĩ nĩ okire akĩdouble ambire akĩruta betũrũ VAT ya 8% akĩmĩdouble gĩtuĩka 16% VAT nwanyita agĩcoka akĩintroduce magoti mangĩ matarĩ kuo kũrĩ a Kenya na kũrĩ even employees arĩa makĩra payslip so he magoti mangĩ akoretwo akĩrogota kuma 2022 Uhuru wa Kenya atakoragwo namo igoti rĩa house levy rĩ 1.5% ya mũruti wĩra mũcara wake rĩ Uhuru ndetagia ũyũ nĩ okarĩka atĩa nĩ top up wanyita haya nĩ okarĩa introduce magoti maya mũraiguire magĩongererwo kũrĩa hĩndĩ ya finance bill mangĩ maingĩ piũ gũtirĩ kĩndũ gĩtongererwo magoti no hĩndĩ ya Uhuru matiarĩ ho ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo Uhuru aragotaga trilioni 2 pai ya Kenya ng'ima thaa ici William Ruto abatie gũkorwo agĩcollect kĩndũ trilioni 3.5 pai ya tondũ magoti make ma igũrũ gũkĩra ma Uhuru koguo tũngĩtua kũrora na njĩra ya waragania rĩ ona okorwo niĩ ndikĩrĩ expert wa maũndũ ma kĩrĩa rĩ ũngĩtua kũrora na njĩra ya waragania rĩ mbeca iria ararogota bũrũri-inĩ na iria arakomba nĩ nyingĩ gũkĩra cia Uhuru wa Kenyatta koguo abatie gũkorwo thaa ici mĩaka 2.5 rĩ ekĩte development nene mũno gũkĩra ĩrĩa Uhuru ekĩte term yake ya mbere no thaa ici nĩ opposite wa mũria kaiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ararĩha thirĩ tũtirarega nĩ ararĩha thirĩ no Uhuru nake oka rĩ akĩrĩhaga thirĩ
uratigitwo ni Gibaki akireha thiri Kairu ndarehaga thiri ndarehaga thiri haya onoyo ako ambire ukomba kuma 2013 yaingirire ri ona gura uka oke machua gwakirihaga gutakire roni uheagwa tu waikara miaka 10 ukambia kuriha mwaka wa 20 wanyita so continuously Uhuru akoretwo akireha roni ona ke miaka yo 10 akioyaga akirihaga the same way akirutaga wira uguo excuse ya William Ruto ndabati gutwira ati ni arareha thiri nikio atarahota gutuma kindu gitwa capitation last year ugere na ma principle bire tumagwo ni thirikari mathukuru-ini ngiri 22 o hari o mwana thirikari ino yokire kinyihia ikiambia gutuma ngiri 15 na ndiatumire ciothe last year uguo ma principle marahingire mena thire ni twaingira January ndekera turaria nawe ri gutire capitation even a single coin mathukuru maitu mamukirite ndikanwanyita makaunti ni uraigwa makiugo nginya head government mariga ni mekuhinga counties tondu matiretwo mbia iria maheagwo ni national government kahinda ka meri 3 mbeca ici mundu ayarogota ici ciothe na thukuru gutire mbeca ri makaunti ni mararira ri mbeca ici cirathie ku that is the question uwe nigu wa Kenya twenda menwo na nikio twiga atiriri na njira ya Kenya confusion ino urona ya William Ruto kuria ngari-ini akihuhania na tumwana tunini ta Saracia andu marathurirwo miaka 2 tu na yakoretwo thirikari-ini miaka 40 ndikanwanyita akihuhania na tumwana ta tu inegene ruri thorigwo William Ruto akigambia munua ngari-ini akiugaga ati anga wa munyoro anga mundu akimitawo anga ndu arareha confusion could divert attention ya Kenya so that we can get out of from the real issues tutige gwiciria riu maundu matureciria orwamie wamo twambie hwihwira narrative na William Ruto gutire hindi aria wini githurano on the basis of track record William Ruto athaivaga on the basis of fake narratives false notions maheni maingi fake promises unabii wa maheni mau ni maundu maria William Ruto athaivaga thiini wamo ni undu wa agatake advantage ya confusion iyo no ndendaga tuke in a very clear conducive environment as Kenyans we start thinking and reasoning together ndangere tukinye into that level tondu twina ciuria nyingi mutuku muri atekota gucokia na riu ni ruo rwekuo yeah haya turi o hau uhoro wigie mbeca ningi kuria bunge ni twarakiguire hari na motion iragitenga kana ndereti ya bunge makenda kuongererwo mbeca mishara yao magikiuga ati mubunge ni etagio maita maingi muno wathie gicagi-ini mundu ni akuire anga mwana wake ni ngatirwo cukuru koguo ni undu wa maundu macio mothe expenditure yao ri ni marenda kwiongerera mbeca is that even is it recommendable acio ni aroge mubunge raiga mongerwo musara ucio ni muroge hakiri ciake ona itirira ni mbuthu nwanyita tondu maraiga mongerwo musara ri Wanjiku arongerwo no Wanjiku niki atitie musara wao maraiga ati ni mathia macinani ku ni andu ri no metitie bia Wanjiku ametagia bia cia CDF Wanjiku aretia basari na mubunge ni ahetwo milioni 50 o mwaka hari mbeca icio amure milioni 50 ni cia CDF Wanjiku aheo 5,000 kana 10,000 kana 7,000 arihe mwana thukuru wanyita bisi ratiga isigire atiga milioni 100 ri Wanjiku hakiro kirathirangi ekiriro tairo na barabara iria cia mubunge ri ithondekwo uria wona akiharwo gwikwo ndindi nyona thondekaga barabara imwe agekira concrete akoni monaga kunikuo maundu maria Wanjiku aretia no mundu aguthina excuse Nairobi kuga ati ongerwo musara ati Wanjiku naretia bia cia harambia anga cia kiri tutikwenda na ndimwire ohinga wa kiria abunge aya na nikio ndimeta thata cia bururi tiga gutwira ati wongerwo musara niguo turehere bia harambe gutire mundu urenda bia ciaku harambe-ini ya murwaru thie bunge uhitukie watho wira William Ruto munene ucio wanyu chandira ruta wira no mwire kuria raruta wira ri ni urimu inaguo tondu urariha gitanda mundu akerihira biro na ndutire hindi ungirihira murwaru wi thibitari ena biro ya 5,500 ati cai murihire gitanda kia 2,000 o muthenya mundu ucio nangikoma thiko 10 ri icio ni 20 etiguo urarihira mundu cai kurihira 20 na biro ya 5,500 iraguteithia naki aikoma tikota kurihira iria nyingi ri ici nicio kora mogoro kurihira Jikalonyita so mubunge ni athie ere William Ruto sha ni urimu mutheri no wana mutheri ni kuhingica raia ni bia citu muraria no ndiratuteithia mwamithondeka ri gutire muroru gicagi-ini ukwenda bia ciaku cia harambe ni mubunge uri kwa ha ungithi harambe ya muraru ete milioni 1 no
marutaga 10,000 thaici mbiro iria ciĩkuo rĩ ũnaongerehe 10,000 hau atĩ ũndũ weka wĩ mwecimiwa mũndũ wĩna mbiro ya milioni 1 harĩa Gĩbaro rĩ ũmwone 10,000 mweci wa mũteithia naki cikũmũteithia naki 900 manaite rĩ ekũruta kũ no korwo no ũthiĩ ũthondeke watho kũrĩa bunge rĩ SHA ĩrĩhĩre mũndũ ũyũ mbiro rĩ nake 900 manaite rĩ hatirĩ handũ wega gũbatara nĩ matige kuona tarĩ o Ngai tarĩ o matũtũragia gũtirĩ mũmbunge tũrabatara tũrehere mũtu gũtirĩ mũmbunge tũrabatara tũrehere diaper gũtirĩ mũmbunge tũrabatara gũkũkia tũrehere cukari kana mũgate Akenya nĩ moĩ kwĩrutĩra wĩra maũndũ marĩa tũtangĩhota kwĩkĩra ma gũthiĩ bunge kũhĩtũkia mawatho ma tũteithia rĩ ũcio nĩguo wĩra tũmahete so kuga atĩ megiritanie na ithuĩ atĩ nĩ magoka gũtũgũrĩra thuruarĩ gũkũ atĩ mongerwo mũcara reke Wanjikũ athiĩ atarũkĩrwo nĩ thuruarĩ kwa ndahota kwĩgũrĩra ndũkuongerwo mũcara wĩithanĩtie na Wanjikũ atĩ nĩ ũramũteithia ũcio nĩ wana tũtangĩtĩkĩra na tũthanaima haha SHA nĩ wega thithĩkĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arĩhĩre ngari yake insurance ũrĩhagĩra ngari yaku insurance tondũ wa rĩrĩ ĩngĩka mũtino rĩ ndũngĩhota kũmĩthondeka na 300,000 kana 400,000 ndikanwanyita nĩkĩo ũriskaga mbia ciaku 50,000 nĩguo ngari ĩno ĩngĩka mũtino ĩthire rĩ kana ĩthoke rĩ insurance nĩ gũthondekera ngari ĩyo na 400,000 kana 500,000 out of premium ĩrĩa ũrĩhĩte ya 40,000 kana 30,000 kana 50,000 you understand no insurance ĩngĩkwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũrĩhe 40,000 no ngari yaku yathũka rĩ magũthondekera kũgũrũ kuko ngĩwĩthondekere no ũrĩhe insurance ndũngĩrĩha insurance tondũ harĩa ũramĩrĩha nĩkĩ angĩkorwo ĩgagũthondekera kũgũrũ o kũrĩa we ũngĩhota gwĩthondekera purpose ya kũrĩha insurance rĩ nĩ gwĩkĩra kaũndũ karĩa ũtangĩhota kwĩkĩra rĩu gũtũra tũrĩhe SHA mbia citũ mwaka o mwaka rĩ na SHA ĩgakũrĩhĩra gĩtanda rĩ warwara rĩ gĩtanda wakĩhota kwĩrĩhĩra ũrigiti nĩguo ũtangĩhota kwĩrĩhĩra ũrigiti nĩguo mũritũ nĩguo ũtangĩhota kwĩrĩhĩra nĩ matige kũrĩha gĩtanda kĩa mũrwaru arĩhĩre nĩ makũrĩhĩre ũrigiti no nĩ mĩkora ĩrakĩmenya atĩrĩrĩ harĩ mbiro ya 400,000 ma thibitarĩ rĩ gĩtanda nĩ mamenya nĩ 30,000 300,000 ma 70 rĩ nĩ mbia cia ũrigiti na ndawa icio marenda wĩrĩhĩre ũkũruta kũ mbeca icio ndikĩrĩ ndaiga this a scam ũũ nĩ ũhinga ũũ nĩ wana gũtirĩ insurance ta ĩyo na rĩngĩ nĩ matuonie atĩrĩ how is it different from maybe NHIF tondũ makiuga NHIF ti njega ndĩakĩrĩhaga wega rĩ nĩ matuonie tofauti yao na NHIF ĩkĩrĩkũ na agĩrĩirwo gũkorwo ĩ better tondũ ũrakiuga nĩ gũkĩ-improve ĩbatiĩ gũkorwo ĩ better tũrĩ hau ha SHA rĩ nĩ tũronire Mheshimiwa Moses Kuria ararĩ thĩinĩ wa media ĩmwe na aragĩkiuga SHA nĩ ĩraruta wĩra no kũrĩ na mathenya mekuo na arauga in fact nginya mabũrũri mangĩ ta Ghana metereire ũguo Kenya ĩrĩkie onao ma-adapt na nĩ aragĩkiugire mũthenya wa rũciũ nĩguo gũkĩrĩ na enrollment ciana cia cukuru na magakĩanjia kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩkuo ciana cia primary na secondary cigagĩkorwo cikĩenrorwo thĩinĩ wa mũbango wa SHA kũu nĩ kuga atĩ kũringana na Moses Kuria kana na thirikari SHA nĩ ĩraruta wĩra no tũmathenya tũnini tũkĩrĩ kuo Mheshimiwa mũndũ nĩ abatiĩ gũbocwo na gũkĩregister SHA ĩno tondũ makiuga atĩ no nginya tondũ he andũ maraiga atĩ he handũ he gũkinya atĩ tũraregistririo kĩa hinya ũrĩa matakĩregistrĩte angĩkorwo he bũrũri ũrũmĩrĩire Kenya atĩ Kenya succeed SHA na mamenerol marũmĩrĩire gĩtumumu nĩtakũrũmĩrĩra gĩtumumu kĩagwa ũkagwa kĩaingĩra rũĩ ũkaingĩra rũĩ acio nĩ andũ nao morĩte njĩra cio maretera William Ruto thondeke Kenya nĩguo mathome nayo hau ũhoro wa SHA rĩ kĩndũ kĩa mbere ndĩbatiĩ gũkorwo compulsory ĩtiguo ndĩbatiĩ gũkorwo compulsory tondũ gũkĩrĩ mũndũ ũtakĩrĩ mbia wanyita na mĩkora ĩno ĩkĩarĩria kũrĩa ngari igũrũ rĩ yugaga atĩrĩrĩ atĩ SHA nĩ free kũregister gũtirĩ kĩndũ ararĩha macoka na maigagĩra ngari igũrũ makaiga atĩrĩrĩ ona thĩni arĩa methe biũ rĩ matena mbia rĩ thirikari nĩ kũmarĩhĩra he mũndũ ũĩ thirikari ona ĩmwe mũrĩhĩire atĩ nĩ ũramũrĩhĩra SHA we ndaruta ona ciringi ona ĩmwe mau nĩ maũndũ marageria me ngari igũrũ ma siasa uma haha ũthiĩ harĩa Huduma Center kana ũthiĩ Saibo yothe wenda kũregister SHA ũmere wĩ mũthĩni ndũrĩ mbia na thirikari ĩraigire nĩ ĩramũrĩhĩra wona kandũ kũingatithio nwanyita haya SHA no rĩ inyuĩ nĩ mũronire atumia marathire marastorm kũrĩa Afya House maraiga matũrĩte Kenyatta na mahingĩrĩirio kũu mĩtambo nĩ yagũire nyamũ ĩyo ndĩrarĩha no system ya kwamũkĩra mbia warĩ harĩ ĩyo ndĩrĩ yathũka ya kwamũkĩra nĩ ta kwa ngoma kũingĩra nĩ raithi mũno no kuma nĩ ngũrũtano kũingĩra mbia ciraingĩra kũingĩra no mwatua gũthiĩ harĩa kũredeem mũrwaru arĩhĩrwo thibitarĩ ukambia kuigwa system cithi system ireka at the same time system cithi itihota kurihira andũ ri hindi oro yo kuri andu angi ma register magatuma mbia na cikaingira
Koguo ona ikoro yo ni challenge imwe wanyita challenge yake na ne ho ngoda ndahinyĩria muno makiria ona ta koromo mithondeka yagira ri ni ndingĩrĩha SHA mwaka ũmwe ndĩmĩrĩhe ngiri 20 na ingĩgakoma thibitarĩ ri ikandĩhĩra gĩtanda ngiri 10 kana ngiri 20 ũcio nĩ wana ndige mbia icio ndikĩrĩhĩra nĩwega kũrĩnjwo sawa sisi ni wa Kenya sisi ni wajinga sawa tutirioge sawa no reke tukĩrĩnjwo no rimũ witũ SHA ĩrandĩhĩra gĩtanda ngiri 20 hĩndĩ ya ngarwara mwaka mũgima ngũmĩrĩha ngiri 20 ingĩrwo ndĩrĩa mbirũ ya ngiri 400 rĩ ĩrĩhĩre 20 thirĩte ngaruta kũ kũrĩa ngaruta thirĩte tondũ kandĩhĩra rĩ ona 20 nĩ ngona cia kũrĩa gĩtanda wacha ikae so they must convince no nginya mangĩ to convince ndĩraruta ngiri ciakwa 20 cia insurance na ya SHA nĩ tondũ wa kĩ ĩkandĩhĩra mbia cigana na gũtirĩ hĩndĩ ndũngĩinsure ngari yaku na ngiri 50 yake accident yatuĩka write off insurance makũrĩa megũkũrĩha ngiri icio 50 that's never happened wakinsure yake no ngarute mũhuko ũrĩhe ũinsure ngari ya milioni 2 na ciringi ngiri 90 ngari ũngĩtuĩka write off nĩ ũkũheo milioni na insurance ĩngĩtuĩka ĩrabatara kĩrĩa gũthondekwo maybe ĩgũthĩtwo ndũ ĩkũhũthĩra ciringi milioni 1 ũkũrĩhĩrwo ngari ĩthondekwo na milioni 1 nĩ tondũ wa premium ya ngiri 90 haha matura tũrĩhe insurance ya ngiri 20 mwaka mũgima thibitarĩ kana ngiri 30 no karĩhĩrwo ngiri 10 andũ acio mena mĩtwe mĩega tutigwĩtĩkĩra ũrimũ ũcio no korutwo nĩ athomire ako ĩyo nĩ original yake ndathomire na although ndĩkĩiguaga athomeire ũhoro wa mĩtĩ na nyamũ cia gĩthaka ithuĩ tũrĩ andũ na nĩ twĩciragia by the way William Ruto athomeire ũhoro wa nyamũ na mĩtĩ and that is why you can see kumana twekĩra president ũkoretwo kwĩna constant friction between him and the Kenyans nĩndahenania kana nĩma ũkoretwo na constant friction gatagatĩ gake na Kenya kuma rĩ ingĩrie gĩtĩ-inĩ nĩ tondũ wa kĩ athomeire mĩtĩ na nyamũ atongoria na andũ mena hakiri amero kame ndũgatwĩre ũguo togeria haha so mũndũ thomeire ũhoro wa nyamũ na mĩtĩ ndangĩhota gũtongoria andũ mena hakiri andũ mareciria that is where the problem is koguo abatie gũthiĩ gĩthaka agatongoria abatie gũthiĩ gĩthaka agatongoria mĩtĩ na nyamũ bũrũri ũtigĩrwo mũndũ thomeire kũndini na andũ bũrũri ũtigĩrwo mũndũ ũramenya atĩrĩ Akenya milioni 50 mena hakiri no maige kaũndũ na ndĩmathikĩrĩrie mũndũ ũramenya tini mũgĩ ndĩ wika ndũngĩkorwo we nĩwe mũgĩ mũno gatagatĩ ka andũ milioni 50 kawaimire kwa Ngai ũkĩgwa otherwise nĩ doctor reke tũtigane na ũhoro ũcio ni doctor wa mĩtĩ na nyamũ na we na tofauti ĩtagwo animal husband okay sawa tukiuma mwena wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ndĩra tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ o rĩngĩ na tũikũrũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Icaweri kũu ningĩ nĩ ta maũndũ nĩ ta manyitanĩte ũrĩa tũreciragia ngatigwo kũkĩrĩ na nginya ngathĩti ũmũthĩ nĩ kwandĩkĩte maũndũ macio ma Icaweri na gatuĩka atĩ ũrĩa tuonire rĩ ũrĩa tuonire tigwo kwarĩ na ũrĩa nginya arĩa me hakuhĩ na Ruto meciririe rĩ yes tigwo kwarĩ na Jeremia Kioni nĩ aragĩũkire araitũrũra maũndũ maya ona gũtuĩka ndanagetheria mũno na ningĩ nĩ kũragĩtuĩka nake Uhuru wa Kenyatta former president nĩ arakĩendorse mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i rĩu koguo ndikiũĩ kana nĩ fallout ningĩ ya Ruto akorora na kũrĩu tondũ rĩu nginya nĩ gũtukana no Uhuru nĩ akoretwo akĩra Gen Z matigetikĩre kũhinyĩrĩrio ndakera youth matigetikĩre kũhinyĩrĩrio kai Uhuru we mũheshimiwa ũramuona atĩa ngwĩciria rĩrĩ kono mũririkane hana erori aitũ mangĩririkana wega haha rĩ mĩeri ĩrĩ mĩthiru rĩ kĩndũ mweri wa 11 rĩ nĩ twaririe haha tukĩmera atĩrĩrĩ mĩkora ya William Ruto rĩ ĩna idea ya kũgeria kũhũthĩra rĩtwa rĩa Uhuru gũcoka macinani kono mũririkane wega kĩndũ mweri wa 11 twaigire haha ũguo mĩkora ya William Ruto tondũ ingatia igatho Gachagua na ground nĩ thũkĩte mũno rĩ no nĩ marona ng'enda-inĩ mũndũ ũgĩtwo Uhuru nĩ etĩkĩrĩkĩte na akagĩa favor mũno tondũ maũndũ marĩa tũkanagia nĩmo tũragerera rĩ ngĩmwĩra marageria kũhũthĩra rĩtwa rĩake mone kana macoke macinani metherie kono mũrikane ndamũririe ũguo idea yarĩ ho noguo nĩguo William Ruto ageragia gwĩka hĩndĩ yarĩ Icaweri rĩ ageragia ku drive perception kwĩ ya Kenya atĩ ona ũtongoria wake rĩ no ambie rĩu gwĩtĩkĩrĩka nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta tondũ nĩ areheririe mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũrarehaga rũmena ĩyo nĩyo narrative ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ageragia gwĩka na nĩkĩo athiĩ kũrĩa Icaweri rĩ nĩ kũratuĩka ahinyĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta amũteithĩrie gũkĩheana maminista make nĩguo mamũteithie wĩra tondũ Uhuru wa Kenyatta nĩ amwĩrire na harĩa bũrũri ũrorete ndũthiĩte wega andũ nĩ managenire mũno na matingĩnegena hatarĩ gĩtũmi William Ruto amwĩrire amune andũ mangĩmũteithia wĩra Uhuru akĩmwĩra cagũra andũ arĩa ũgwĩka atĩa wĩcagũrĩre andũ arĩa ũkwenda mũthiĩ mũgateithanie nao andũ aya ũronire maneo wĩra niĩ no ngwĩre ti andũ a Uhuru ũheanĩte ko nĩ Uhuru ũraheanire niĩ ndĩcua ndangĩraheania mũndũ ũgwĩtwo Kabogo
ndangĩania mũndũ gwĩtwo Kabogo tondũ ona inyuĩ nĩ mũkĩũĩ mwaka wa 2022 rĩ Kabogo arĩ mwena wa Ruto ndarĩ mwena wa Uhuru tiguo haya kuma hĩndĩ ya I think ngwatanĩro ya Uhuru na mũndũ gwĩtwo Kabogo ya gĩciaca rĩ yathiririo 2016 na kũrĩa atuĩka gavana wa Kiambu rita rĩa mbere kuma 2017 mũndũ gwĩtwo Kabogo na Uhuru matirĩ makwa mekĩmwe so korwo nĩ Uhuru raheania mĩkora ĩno ndangĩraheania mũndũ gwĩtwo Kabogo njũkana wanyita so ngona atĩrĩrĩ maũndũ marĩa maririo kũrĩa Icaweri rĩ William Ruto atakĩra advantage na mĩkora yake tondũ mambire gũspread mbica makiugaga ũrĩa kwario Uhuru akĩmenya ndikwaria thaa ici inyuĩ mĩkora irũgarũgai no nĩnga rĩu arokire raimĩra aramahũra mũcari mũthenya barigisi kuonania maũndũ marĩa mandĩkaga gũkũ ngeithi atĩ kwĩna ngeithi rĩ mau marĩ maũndũ mao makũgeria kũhũthĩra rĩtwa rĩa Uhuru mecokie macinani o ũrĩa ndamwĩrĩte gũgathiĩ na ũhoro ũcio rĩ Uhuru nĩ araconfirmire nĩo marageria kũmũndaga no we ndarĩ kũu tondũ he kaũndũ atwĩraga hĩndĩ aragia na thimo akaiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ndereba rĩ na kwĩna ikanga rĩ ũtwarithĩtie ngari ũkaigua gĩtĩ nĩ kĩagwa ũkaigua betiri nĩ yamunywo ngari ĩyo ĩgakinya hatarĩ kĩndũ nĩ ikaraga agĩtũririkanagia atĩ na mũndũ ngoragwo nake nĩ mũici na nĩ mũici wĩ gatũ mũndũ ũkoragwo na ng'aragu nene mũno indo cia mũingĩ nĩ ikaraga agĩtũririkanagia ona thaa ici nĩguo aratũririkania rĩrĩa araria last week tondũ araigire atĩrĩrĩ mũtigaikare thĩ indo cianyu igĩthiĩ mũtigaikare thĩ na mũtigake indo cianyu igĩthiĩ tondũ ciarĩkia gũthiĩ rĩ mũthenya ũrĩa mũkaria rĩ mũkoria au na ciathi mwĩroreire nĩ ara Kenya araciginwaga nĩ kũiywo indo cianyu cieka atĩa ciraiywo koguo William Ruto na Uhuru wa Kenyatta ũyũ mĩkora yake arageria kũndĩvũra narrative rĩ gũtirĩ ngeithi ciho gũtirĩ wĩra mararutithania Uhuru we ngwĩciria ena mũrũgamo wake kĩũmbe na akora tondũ Raila nĩ akorokire rĩ na akĩnyitana mũndũ gwĩtwo William Ruto rĩ we arongoreire kuoya Matiang'i na kwa Matiang'i nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya maandamano rĩ niĩ nĩ mũkũririkana Uhuru wa Kenyatta nĩ supportire Gen Z you remember nĩ supportire Gen Z na akiuga ciana icio nĩ ithikĩrĩrio ũrĩa iraiga ũguo nĩguo erire thirikari hĩndĩ ya maandamano Gen Z oro ĩno rĩ nĩ andima ndekaiga atĩrĩrĩ tũrenda Matiang'i oke atuĩke president wa bũrũri ũguo Uhuru nĩ akoretwo akĩrizonĩte na Gen Z na nĩkĩo aroka gwĩka aroneka ekire the figure behind mũndũ ũgĩtwo Matiang'i na gũkorwo gũgĩtuĩka kĩama kĩa Jubilee rĩ nĩ gĩkaheana Matiang'i eta flag bearer wake ithurano gĩũkĩte gĩa 2027 na niĩ no njuge Uhuru ndangĩkorwo rĩte njĩra mũno tondũ Akenya harĩa makinyĩte rĩ matibataranĩtio mũno nĩ mũndũ wao Akenya mũno mabatarĩtio nĩ wĩra tondũ na hena mũndũ wanyu thaa icio mũthĩ Kindiki nĩ deputy president twateithĩka nakĩ gĩkĩ twateithĩka nakĩo he mũtumia gũkũ wa kĩrĩma ũngĩthiĩ ũmwĩre atĩ gwaku kũrĩa ũkĩrugwo mĩgate na ngũkũ tondũ deputy president nĩ wanyu kana nĩ agacagua arĩ hau ũragwĩtwo gũtiarugagwo ngũkũ twĩkwarugagwo ngũkũ wanyita Akenya nĩ maimĩte thĩinĩ wa ũrimũ wa hĩndĩ ya mĩaka ya 90 mabataranĩtio nĩ wĩra na mĩkora ĩno raria ũhoro wa ũkabira a William Ruto na arĩa angĩ nĩ andũ marenda gũtua Akenya nĩ akĩgu tondũ tũtiamũthurire twamũthurire tũkĩmenya nĩ mũkalenjini ti atĩ arĩ mũĩgwo tũkĩmũthura na athurirwo nĩ andũ milioni 7 kuma kabira itiganĩte ũguo Akenya still tũritũ no maranĩrie atĩrĩrĩ mena bata na mũndũ ona kata angĩruta wĩra koguo niĩ Uhuru wa support Matiang'i niĩ no njuge na nĩ ngoretwo ngĩtongoria kwĩra andũ tũgamathima na ciĩko ciao no ti mĩario ya kanua ciĩko cia Matiang'i tũngĩciga haha tũitambũrũkie no tambũrũkie cia William Ruto nĩ ta thĩ na igũrũ nĩ ta gĩkuũ na toro nĩ ta Ngai na ngoma nĩ ta nduma na ũtheri wanyita ũguo mũndũ wothe we ũrendera bũrũri mwega mũndũ wothe wĩna matanya ma bũrũri mwega gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ ballot-inĩ gũthura William Ruto angĩkorwo Matiang'i akorwo ballot-inĩ tondũ William Ruto nĩ tũmuonete na tũkona waganu wake na Matiang'i twanamuona na tũkona track record yake na mũrutĩre wake wa wĩra twĩ hau ha Gen Z nĩ wagweta Uhuru na Gen Z atĩ nĩ marĩa supportire Gen Z na oho akwa akĩaria ũhoro ũcio rĩ o bloga iria cio ndonete cia mũposti mũno mena William Ruto cia bloga kĩndũ ciĩtũ tondũ noguo tũgĩtanaga bloga cia thirikari ningĩ tũronire cikiuga atĩ ndio huyo sasa financial maandamano ya Gen Z nĩ aria nĩ mana gũkorwo atĩ Uhuru nĩwe wagĩbandaga maandamano tondũ no ndiĩ ndakĩrĩ maandamano na niĩ ndagĩthiĩte ũguo kwĩrutĩra na gũkĩrĩ na arĩa makĩrĩhĩtwo ta rĩu ngũrie kĩũria gĩhũthũ chuma rĩ tondũ twĩ haha rĩ na wĩna TV nyingĩ mũno haha rĩ mũbandirwo no atire na angĩkorwo no mũhote kũruta wĩra ũyũ mwega wa kwarĩria thĩ ng'ima mũtebandĩtwo nĩ mũndũ gũthiĩ maandamano harĩa mathaa merĩ rĩ ũrabatara kũheo mbia no
Ona ndirathia maandamano na ndui ndoko ukiri na aria guthie maandamano ri na kuruta wira omurutaga ri ni uri kumuritu ni omurutaga tiguo ni uramubandi aikoro muruta wira omuritu na guti mundu wa mubandi wa kugigia thiri guthie maandamano na ni wira muhuthu ri magibatara kubandwo no maandamano matiabataraga mundu ona umwe wa mabandi uguo no mehuhe koretwo gitabio na andu a thirikari na thirikari ya Kenya Kwanza na mburuga ciayo othe makoretwo makiaria maheni ni andu propaganda ni andu ku drive false narratives ni andu akugeria kudandia perceptions mageria confuse meciria mandu gutire kaundu ona kamwe William Ruto na mburuga ciake mandikaga kama na maragia maheni tondu ni ciana cia ithe wa maheni na nĩ ta makorwo metĩkĩtie atĩ maandamano no nginya akorwo nĩ mabandĩtwo na ningĩ ũhoro wĩgiĩ maandamano in fact rĩ nginya manyitĩtwo nĩ magĩote na gũkũ DPP rĩ ningĩ na kwĩragwo kwĩ kambuni cirabandi maandamano kumania na hau tũkĩrwo nĩ Rigathĩ wa gĩbandĩ maandamano rĩu ningĩ nĩ twagĩkĩigua nĩ Uhuru wa gĩbandĩ nginya arĩa manyitĩtwo makĩhũrwo arĩa na gũkũ metagwo kĩ3 arĩa kũrĩa Mlolongo 3 arĩa manyitĩtwo rĩ kĩrĩa mahũragwo mũno mauge nĩ ũramabanda uthiaga atiriri William Ruto aoperate na kindu gitagwo handouts na jaguti ciothe social media ona cigi support William Ruto ri irarihwo 500 o muthenya so William Ruto ni ndangihota cooperate atena handouts riu mwiciria wake aciragia atiriri mundu ungi wothe nake uramubinga ri na akera mundu ungi murihite toguo maretikia wi murihe eni Wanyita riu uria rihaga jaguti ciake itindiki andika maundu mamaheni ri riu areciria atiri mundu ungi wothe nake take time ya kumukriticize kana question nake ni murihe and that is how William Ruto thinks, that is how he operates riu areciria andu mahana take bururi uyu ni uria andu mendete bururi uyu ndutirabatara kurihwo ati niguo tuke twaremithia andu ini ni case tukirutaga wira kana chuma tutirutaga wira turutaga wira chuma turutaga wira ni turutaga muno kwa ciana citu itiriaga ciriaga muno turagibatara kurihwo niki kuruta wira mwega na njuri atiriri ta riu ni turonire Salasi ni ara umirire no camba muingi na rera president we mundu mwega no ni kuhenio henagio aria maguthio ngukite nio makuhenagia na ni unginde yau ni nguthondeka maundu nake president arakirugama arakiuga uyu ni ta mupanga riu ni ma president ni mwega no andu aria mamuthio ngukirie ni oru Salasi ai no kamundu kogi no kokona katare kamuguru kinika mundu kogi kararumaga kihuhaga niko William Ruto ni nyoka no gatienda kumwira wewe nyoka direct kamonagia ati we nduri muru muno no mbikona guthiurukiirie ri ni eguteaga ni ekwira maundu mo no ni karamenya William Ruto ni nyoka nyoka ina thumu muru muno nyoka igi kabururi uru ni karamenya uguo no gatingi mwone direct wewe nyoka riu karageragia kuruma akauha kuruma akauha ni karekaga na riu nikiona ndeiguira William Ruto tondu arokerie kuhania na kamwana ta kau agikoragia ati we ni kuracemanitie na andu ati marakwira shati njega ukarigwo William Ruto we ni kuracemanitie na andu maramwira ni njega izo ni cia mutongoria witu wa bururi rimwe ni iramba by the way ona tiga riri ni thaunia thaici ni ndigi nona tondu uguo William Ruto igaga hu ni anywa njohi ni thaici ni onyara William Ruto no anywa njohi na ni ona bangi icio ona bangi na njohi au Uhuru akitete ni ahuthagira ni njui ni wocio ni ndangi ni convince ndahuthagira tondu wa riri aroria mwanake wa atiriri ni kuwe uracemanite na Kenya marakwira shati njega ukarigwa atiri we William Ruto ri ni kwa uracemanite na Kenya makamwira ni njega ini ni case he andu onete maandamano mandu maraiga shati ni njega maandamano maratuonete ri ni matumia marathi Happy House kuga shati njega guti andu tuonete maandamanite makiuga shati ni njega uguo ona takorwo he mundu approve go wrong by facts ni William Ruto ko irari debate ko irari debate na wiro igire facts andu marandamanite kuga shati njega magathi nginya Happy House magakora minister of finance minister wa origiti no uyu ni aramuria ati no api mlikuwa na Wakenya wakasema shani mbaya so ni mundu wa convince Ruto ndahuthagira dawa icio aha tondu maundu mangiaragia shwari ona mwana waku wa Saturday 2 magaindo ngimuhenia uguo mheshimiwa na tukirekereria ndikugwetete wa munyoro na for the first time ri ni turonire riu William Ruto turonire first time ni ndaratakire Rigathi direct akimwiraga mutu wa mitego mundu anga wake na akaiga ati he kaundu amenyete kuga ona hindi iyo ngi ati wauze nini ni sera matari kaniki ni sera matari ni kaundu hawana sera hawana plan yendi akona plan na arauga ati tutawanyorosha riu ni kuga ni ambitie campaign na riu ni kuonania riu ndiarora ni aretigira Gachagua kana niki of course ana maida tondu ariri wa mbere Gachagua ndagite ne karwa magite and even from where I sit ni ndiragia na Gachagua
tutitoikaraga ikaro nake but from my own intelligence Gachagua ndakarugama giti na ona ndari na wendi wa kwenda kurugama giti ona takorwo igotiria mukirio muthi uyu gutike ari innocent impeachable kimahitia I'm very sure Gachagua ndakarugama giti na wendi wa kurugama giti no mikorero ni yambirie kugia mainda ni mambirie kuhauka ikone ararugama matigike rungu rwa ite na rungu rwa metha ndikarwa nyita riu mierio William Ruto ageria kwaria ri njira ya Kenya na ndaramwira hindi ingi gutire kura ithondekagirwo State House kunyoroshana William Ruto anasema sijui watu watanyoroshana hatire kura ciake agacithigũcira nacio kura iria aretea nacio nĩ cianyu ciĩ mĩhuko na mũndũ ũgwĩtia na kura cianyu ciĩ mĩhuko ahũrae gĩthũri abatie tu akage yake na yamuka utikanage na mũndũ ũngĩ bũrũri wa Kenya ũkamwe kura tona kana yake na yamuka nĩ ikaigana ũguo arageria gwĩtĩa nĩ tondũ maũndũ macio akĩaragia atĩ sijui wa mitego we mwenyewe wĩna plan rĩ nĩ plan ĩrĩkũ nayo Karibu muno. Ala ndo lagi bati na plan etiguo. Wewe na plan ri ataithitie bururi atia. Arakiwa na plan ya kuondoa ukabila. Plan ya William Ruto nayo ni ya kuya bururi toni akiyete proper. Ni ya guthukia bururi horo wa githomo, agathukia bururi horo wa economy, agathukia bururi horo wa urigiti. Iyo niyo plan ira koretwo aki-execute. Ya kuruta bururi from bad to worse. Hatiru ndugi akoretwo agika. So iyo ni areta plan. Na by the way, kau kanua na iyo miario aragieta ya makanga. Ati niko na plan itawanyorosha this time. Utajinyorosha mwenyewe. No wega. Ndio hizo sikuti mundu ugikuona miario yake. Iyo miario aragia andu makorata handu raiga. For information ndu twakeri turaigwa tari ona kabothikirie generator kiruma. Ukira thikirie mundu rauga ati niko na plan. Plan gani? Plan gani? Plan ya gutuma ciana citu itigathi guthoma. Plan ya kuraga ciana citu kurata Nairobi na rithathi muthenya barigisi. Iyo niyo ati niko na plan. Iyo plan uko nayo uka-implement kwa mutumia waku 2027 not Kenya. No. Not Kenya. Na ndigo tondira kura ndina gibande gagikia kura ndikamuikiria. Na mheshimiwa anjuri atiriri tiwega tu congratulate Ruto tondu our president tondu ni raki launchire kuria arari kuria kuhanda goikwa na turakikiona ni raki yanire ngira makeria wa ciringi milioni ndiuga ni milioni 10 mbeca nyingi we na arakiaria uhoro wa bataraitha kuonania ati arimi aku ngira ni maku benefit na bona thici othe ngane cirangikiumire ndona kauta ari kaundu kega kuri arimi aigwa bona thiambirie kuheno hindi ya Kenyatta miaka iga hakuigana rimwe rau wanyita riu bona thiti undu mugeni uhoro wa guthii kuhurwo mbica aigwa-ini ciene ri na banga ri hau atire kiganda araruguragia tobe tunyitanirio gwi na ndamuri hange muratire William Ruto ni mukora na riri hari akinyite chuma urithia gwaka kioro giaku ukamba ukarugamio gwaka Ruto ambe oke ahurwo mbica nakio oni ya Kenya ni akakioro hau no William Ruto he is so desperate hau ni hororete akora haria hena mundu akakanyumba gake aria bakurugamio ukero Ruto ni aroka rucio na andu a kamera okioe kabiro noe muthanga onanie kwina kundu kurako irathi maundu mothe ma William Ruto ma video ni na mbica-ini mothe ni ma maheni mutigacoke kumathikiria kana ruguthi mugunda kwene uhuragwo na kigwa hau ugitema atia nga mumia cini wage no kiganda nikioneka nikiagira ri nikiararo cha mugunda-ini kwene so akenya methikiriria na hori atirita rau ndonie hindi ingi arathiaga na guku Embu agathia kaigira kanyumba kao cucu mukuru akoneka agiakia switch president mugima muthure ni ya Kenya wina mbia cia Kenya akarurungania msafara wa ngari ciake akahuthira milioni nyingi muno kuma Nairobi guthie Embu athia kahinya switch kwa nyumba ya mutumia mukuru Kandoro akahinya ga switch ugu ateni akia thitima kanyumba-ini Kandoro ateni akia thitima akire gwikira andu thitima iriku rural electrification uhoro ucio wekirwo tene hindi ya Uhuru no na matiganĩtie ũcio warĩ wĩra wa mbunge gũtambia no rĩu rĩ mĩaka ĩrĩ bara itakĩrĩ thiru tiko kia president aimena moto kidi yake State House athiĩ Embu kũhinya switch thitima kwa nyũmba ya mũtumia mũkũrũ ũcio akĩrĩ nginya wĩra wa MC na atakĩrĩ nginya mũmbunge ona MC akĩruta wĩra ũcio so ndĩra kuonia atĩ how desperate William Ruto is akenya mweterere rĩu nĩ mũkuona mwatua gwaka cioro William Ruto arĩũkaga mũkero mambe mũrũgamie cioro icio oke hũrwo mbica na cioro icio cianyu orania nĩ araka bũrũri because he's that desperate aithia akarugamia moto kedi kundu barabara-ini akaruta benda akahutahutia bara uguo na launch bara that is what he's doing maheni matheri na ndungira ni flow maheni matheri tuma ndera tukinyie hau wanyita na ndimwire by the way hebi sethiaga viral hindi ya covid ri
kuria Karen ri William Ruto tinde ari bia maheni ri hindi ya kuria Karen hindi ya covid ri he kabisa akoragwo ahuritwo akinyete Sarahani ndikane muri mwakona akinyete Sarahani na haha ugo hena mutumia mukuru wikuimbiritie gacuka ugo akehumbania uguo akioneka tari mutumia ucio areka atia arageria kunengera Sarahani mau mari maheni ucio ari mitumbe ucio ari mundurume ari mundurume akeoha gacuka uguo na akaina moguo ari itumbe ari itumbe kana Kimani Ichung'wa ari itumbe kana Kimani Ichung'wa no tukigwa Kimani Ichung'wa ni mutu muno ari itumbe kana Kimani Ichung'wa akioha gacuka uguo ta mukiria ta muthweri na akaina mo ta mutumia mukuru William Ruto nake ena Sarahani bicio yahuragwo purposely kugeria kugate gukiria emotions cia andu tondu kare kabisa kona katare so much emotional wona Ruto ataithiria thini wona William Ruto ataithiria atumia akuru gutire Sarahani yaheanagwo gutire mutumia wari hau ucio ari itumbe akeoha gicuka kana Kimani Ichung'wa DPP atukirikagia ri wakigwa William Ruto andu akumuthikiriria ati kaba ugithikiriria generator ri ni uri muno tuko tukirikia shu tuta gutete rugano rwa gitungati giki gia kuria Moro Richard Omondi yes kiria kirakorwo gikiuragwo na njira ina kiriga na unyamu na tugakiendithĩria family yao pore na andu a Moro tugakimera pore na ni wega gukorwo me vigilant na Moro ni gwitu Moro ni kwanyu taru kuma Elbago ni hau ri guthie gwitu ni ciringi 50 kou ni mucie kwanyu ni funda cia Elbago no ku ndaigua funda cia Elbago cia Warubaga kwanyu ni Warubaga gwitu ti Warubaga gwitu ni Moro na andu othe a Moro mugeithike andu a Moto andu a Tayari andu a uri Nguruoni kou guothe ni kuo gwitu ni manjui na tondu ni matuthikagiriria muno by the way andu a Moro na no ndimere uguo ikinya riu moire ya guthie kuruta mwiri mosari mwiri uigitwo tari na kihoto na magathi makiuruta nigetha makoma makirurungana tondu mena nganja na mumbunge waku ni okorwo ni tondu ni akoretwo agitumira threat mwanake ucio na tukaiga ti wega kuragana mundu okorwo ni araria ona ungiuraga andu ndungiuraga andu othe no na woraga ucio hari ona angi mekwiyumiria marie no na woraga ucio ona no ugacoka okue gutire hindi ati ona gutire hindi ugaita thakame ya mundu ati we nawe okorwo ati ni ukora nayo oguo na mheshimiwa ndiwe woni waku ni uriku kuringana na maundu macio ati tondu mundu ni akriticize thirikari akoragwo ogana mundu rakogone keguoya it is an act of cowardice whoever did that the area MP governor president himself and his gang aria othe mekite uguo ni iguoya tondu korwo ti iguoya ri matingiraguraririe mwanake ucio kana kumuria kindu ni mangirarekire athi na mbere na kuruta wira wake wa kuria ciuria nditu na gutetera thini ikanwa nyita no tondu ni iguoya ri marona matire na nginya confidence kana courage ya kota go stand maybe maundu maria mundu ucio arakorwo agitindika na akiuria ri nikio marakimuragire tukumera kaundu kamwe tu thino ndituragwo muno moraga mwanake ucio muthi rucio nio tugathika na andu aria manakorwo me expert muno akuraga nari umuthi me kaburi-ini koguo ni mwakihona ta mwabatana mwakimuraga no mwamuraga roho wake nduri kundu thiete uri ona andu angi kume uko makiuria ociria roragia niguo na njuga haha ni ngaiga ona manginjuraga umuthi DPP tiate ciuria ni igutiga kurio rucio hari o mundu ungi na andu angi no mekwaria tau tha ici kai kuma hindi ya JM Kariukire kuragite itungati cigana to turaria no turaria so there is no way kuraga mundu tondu ni araria kana gatatera andu it is never a solution na ninde bahaya wira muhuthu ngamera wira muhuthu oko mutikwenda kuria ciuria uraga ithuothe milioni 50 mwaturaga uti mundu kamuria kiuria kiras 50 million Kenyans mutikoria ciuria muguikara thino mureika muriage bia mureika mwitongoria mureika mwiturire mwindo citu ciothe mwihimbirie aikono muhote na matingiturira tondu no magakua na gutiri ugakua ta saa ini uria taru mutumia ucio uguo mutumia ucio ma muthuri ma mwanake ucio ri ndugeci ate maithori make na ati ucio acio marekire giko kiundu geci ati heindi ati riu we process yao igukorwo ati tondu toiga no magakua ati process igukorwo ati smooth ati mature riu wega maica mega gacoka magakua hakuna kitu kama hiyo karma is karma no karihiro guku thi na thakame yo guture kuriragira ona we angikorwo wi hau na ni wiciragia kuraga mundu no na ari othe moraganaga thakame ni tani ni njua ni mundu angijuraga ni njugaga ndure hau ari tene na tere no na kiangigakua ngothi gwi ciana ciake na gwi ciana cia ciana ciake tondu uraraga mundu na wetue Ngai wetue wa mumbire ndureke mundu eturire tawe we okorwo ni werwo mari ndumerie
wameria meyo nduthio synthesize woneka no ureka wrong kana ucio uraria matuhuhu oko no uraria oko no na no ureka wrong ndumuigino oko no nginya murage ndure ndume social media oko ndukwenda kwara maundu maya ni nguga andu ukiria hau tona ndahota kurakara andu matwikire kunyitira Ngai itemi no reke ndike mwere nake Ngai tondu atiri maundu atakionaga ri nake no akarihaniria kahinda gake gakinya ni chuma moto tugaga ndeto ici no twarie umuthi no twarie rucio no ndeto ici tutinginina wira witu ni tugoka o gatina kanini tukaheana icio tano ni turaria andu horo wa kumathomithia uria githurano gikagwo uria kiiyagwo haria gitangiyirwo turaigite atiriri tondu wajikwa ati ndakenderia gua ni mikore eno akerwo tutajua venye tutafanya hata kura kama haitatosha we know what we'll do ataapishwa atatangazwa sijui nini maundu macio mothe watoka kwa mbere marahagambia menu agithemba kiu tondu ni moyo Wanjiku ndoi process ya githurano Wanjiku tiga athi haria oe ballot aikie hau gugira menya gora guthiaga ni twigite ati tukwirutira tuke haha tumathomithie mutaratara wa githurano kuma hau we wathi wara raini waikia nginya haria kiririkira na haria hakona loophole kingiyirwo na stage iria githurano gitangiyirwo so ni twigite twagwetete oguo I think ni mugutwitikiria during our next show to make sure kaundu kau gakumutariria ri ni tugaga fix actually ge priority tondu ndionete hari ona mundu ungi uranjirite na ni mwaturi ni mugutwithomithia horo wa ithurano ni twetereire so ndirona hena andu meteire muno nyamu iyo that one will do niguo tukimohegie so in the meantime tukimere mahoya ma marathi na mbe makihoyagwo bururi-ini ri twire andu aitu mamehuge muno hindi yothe siasa cia kuriria Kenya ahunjia ingi ni manyitanaga makahingura enterprise cia kwendia mahoya cia ihunjio fane cia gwita ateti kanitha-ini na makambia some funny activities cia kugeria kumobilize ateti moke kanitha-ini marehe mbeca uguo ni no njire a Kenya na muno njira andu aitu akirima mahoya ma murona magithiruka guku matongoretio ni akurino na mangi matagutongorio ni akurino na matirari kuo hindi ya bururi urahorerete mambia guconduct tha ici twakwiriria siasa macio ti mahoya genuine gutire Ngai urahoyo ku gutire na Ngai ku na tondu andu aitu ni mwendete Ngai mohota kuhingicwo mwingiri iundu-ini icio mwicite nyu ni Ngai muretha hoera kanitha-ini kwanyu ino micemani irabangwo guku barabara mifuteti-ini barabara ra miguru Ngai njukua-ini ni ahunjia fani ndamwereria andu aitu ndinyite na gitio na tondu Ngai ni andongoragia na ugi na hetu maundu menyaga mahoya macio marakorwo mabanditwo ni ateti ndinaiga ni muteti uriku urabandi no ndaiga marakorwo mahoya macio marakorwo mabanditwo ni ateti na mahoya mabangitwo magabandwo mbia ni ateti na makaheo date ni ateti ahunjia wira wao no guthi gufacility makainuka na kira mainuka nakio hau atire Ngai urethwo hau ni kakara cia kuhiuria Wanjiku gicande na kumuhingisa na confusion na nikio ndirerire andu aitu rita riri gutire matua tugutua kana we uguka wi muraika kana uguka na kanjo na Biblia na muthegi gutire matua turatua on the basis of kanitha-ini na igoco na mahoya macio murabanga matua ma uria tugathurana matua ma gwaka thirikari matua ma gubanga uteti witu tandu akirima 2027 ni matua tugutua on the basis of interest na tutikwenda mundu no uratumwo kurehe confusion tondu mwambi indo ici mambia kurehe guku agatwathie guita maguta ku agatwathie mahoya make agaritwekira ngunia agaritwekira thufuria agaritwathie gwika igoco ciake that is a confusion marageria riu kwambia kurehe kuri andu aitu akirima andu aitu morire ha gatagati matukanirwo twambie kura njira we are not going to that direction tugutua matua twi very sober tugutua matua twi very calm tugutua matua twi andu very much objective tutikwenda confusion ici siasa ti uhoro wa kanitha siasa ti uhoro wa maundu icio turarehero siasa ni interest andu aitu muhinguke maitho na mutigetikire guteo turore maundu maria mangituteithia na maria matangituteithia maundu maya mangi mareho ha uguo andu marehirwo mbia mareho mweno icio confusion andu aitu ndamwira mwitheme muno na Ngai ni aragia no ndaragia no rimu na Ngai ni aragia no ndakoragwo maundu-ini ma wana na Ngai ni aragia no ndakoragwo maundu-ini ma rimu andu matige kuhaka Ngai giko kuduragiritwo reka maundu-ini ma wana na maundu-ini ma rimu andu aitu ndamwira atiriri tondu ni mwikaine ni mwendete Ngai muno ri aria mahoya Ngai wa Kirinyaga aria maugaga thai
aria maigaga Kenda Muyuru aria maigaga Mwathani agocwo Mugikuyu in general ni mundu wendete Ngai na mutikagirwo advantage tondu ni mwikire mwendete Ngai na nikio turonire 2022 mikora iraimire na kuu iroka iretwo murata wa Ngai witu yoka yetu murata wa Ngai witu ri iratuhingica turamenya kura itwite murata wa Ngai witu umuthi nio maranyitana kuria makiugaga it is us versus them umuthi nio maranyitana kuria makiugaga tukumaicoritio the few na andu acio maragambia kanu gukuria ri marambite gwitwo murata wa Ngai witu kumatwa moruraga na Biblia andu aitu ona mundu etwo murata wa Ngai wanyu ona mundu okaguthioma ana Biblia na ria kigoco tutigutua matua moteti ni tondu wa Biblia na mahoya tugutua twi very sober tondu Ngai witu ni athoire irimu tukurehera confusion ya tutue matua tucoke twambie kuhingicwo turigwo kari tutiganeirie ti Ngai tutiganeirie no Ngai ni athurite urimu na Ngai ni athurite wana na tutigetikire ritwa ria Ngai riuke kundurago maundu-ini morimu na maundu-ini ma siasa maundu ma wana let us be sober as a community tutue matua na tutikarumire sarakasi na vituko ici cirekwo guku barabara-ini reke acio mareka maundu macio meke maundu macio no mutigatue matua ma kiuteti ni undu wa such nonsense Wanda matikahoe mundu ni ahoere gwake aya mahoya mundu ni ahoere gwake ure kwenda kuhoya aya na mahoya ko ni megubangwo ri maregete gubangwo mbere niki mambia gubangwo tha ici mabangwo niki maraihura ateti gukira nginya hunjia niki marabangwo makaihura ateti nginya gukira aria mathire kuhoerwo no tutigwitikira Ngai witu atukanio na iundu cia siasa na iundu cia uteti utena njira maundu ma na maundu morimu niguo andu itu maconfuseke makirago Ngai arauga Ngai arenda tutikwenda wana ucio politics is about interest the interest of a community first na Ngai niendete andu mena hakiri andu meciragia na nikio atatubire ta nyamu atubere twahira hakiri niguo tugie tofauti itu na nyamu tote gwiciragia na kuona ha hena njira hati na njira one wana one urimu andu aitu muko muri andu age muno na mundu atanamba kumwira Ngai ni aragia Ngai ni araria mukamba kurora ciiko na kura mundu ucio muroretie tondu Ngai witu ti Ngai wa confusion our God is not a God of is not a God of confusion andu guthi guturia maru siasa-ini ati ni mahoerwo ati ni mahonoka tutikarumire wana ucio that is nonsense let us be sober as a community let us focus maundu maria matuhinyiriirie we will not allow anybody to come between us and our interests as a community tutikwenda such nonsense tutikwenda urimu ucio let us be focused as a community na turuthiririe kuria turorete na kuria tumite na barata aya turarua tumire twina uge muingi muno hey thank you kile mani wakinyirwo ni ngetwe reke turikiria hau na ona ndiye nguga atia tondu ngina ni tandukanirwo no nguga aria marahoya reke makihoe andu ni mahoere makwao na Ngai tondu gutire mahoya ma mundu atakiguaga tugiko tukirikiria hau uguo na jajia na gutamba tinie gutambura ni chuma moto gutambura nie njuge ndakimucokeria ngatho cia mwanya na ntugagicoka guku o ringi tugaga show ino iguikara haha ina riria thi igakuyu handu-ini ha Kikuyu Star TV ni getwo DPP ngina kaida kangiri reke tuonane chuma moto rikia unengere reke mwecimu arikiririe we ni guthi urikitie biu mwecimu tugoge kugira mwecimu ne acamuka gubatara fire extinguisher no mwecimu ndugukira mune kuga uhoro na gukiheana namba maugire uhoro mwecimu ndi na uru by the way andu aitu namba yakwa ni 0706 227 ni tondu waitungatire irathi kihuraga tugakianiria na gitumi kinene muno gia kuheana namba niguo angikorwo wina kaundu ungenda gatukinyire angikorwo wina kaundu ungenda hihi ndikarie angikorwo wina ruku ungenda kunyongerera niguo ngoro ndi mwandanduku mutwe wakwa ngiaria maundu ngamaria na njira ya warie ni njugaga maita maingi gutire kimenyo mwe wikaga atia utoire hena kaundu we mwirori witu uwi ni itoi hurira thimu ndariria nyandikira message njira reke twaranirie nikio tuheanaga namba so 0706 227 959 na namba niyo no tuko twandikite haha uguo ya muheshimiwa koguo no mnya hema ni ndakwiraga hena maundu mangi iria taheana namba yaku ringi mundu ekunjira no mnya rundikire na maundu maingi ringi mutwe mundu ekunjira maundu maria tuguka kwaririria na ngaigua uguo araria pio uguo ucio tini arariria ucio ni muheshimiwa arariria tondu amnya rimwe matimenyagio kanjikaigua ikwira muheshimiwa okuria mona video ku nikuo mahura na riu namba iyo tuko twandi namba iyo ya muheshimiwa aheana na niyo na twandikite haha ni wega umuhurire direct umwire uyu ngenda gukorwo kiaririria we ni ariko patient guthikiriria no mnya riu tani maundu ingi ndi busy no ndireka
nä gå korwo rä ngä tarä patient gå thikä rä ria koguo nä wega å kamå hå rä ra namba ä yo nona namba citå ciå haha na ithuä tiguo andå å ngä tå kinyä ra na ithuä no tå kinyä ra namba ici citå na nä njå Ngai nä egå kå rathima na ndirä na å ndå å ngä wa kuga tiga å kuga njä taå karanja wa gatwa nä andå nä Hachuma Moto TV na nä thengio må no nä wewe othe werorera na agä korwo werorera nginya haha na ndå subscribe te no ngå hoya na gä tä o tuä kaga gå subscribe tondå gå subscribe ngwä raga gå tirä hagio ona thumuni å tirä hagio orona kä nä gå subscribe nä free koguo subscribe na twarane nginya hä ndä ä yo ĩngĩ Ngai enda Ngai njega thayå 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 ndona gitambura television wena au Ndambura ta ndambura ndirĩ ndĩrahoria hakwa rĩu ndambura ciaka Zima. ndambura ithuĩ kai niĩ manga inogete Abujubuju. we na we kaka no gutheki karatheki ndĩco-inĩ Jogu, ndio tunaanza. ndogu ĩ nake ndogu Abujubuju, my love. bujubuju ngai mwene nĩ twarĩ Kwenye TikTok sasa. Simu yangu Ndio ilijaa job. space. Unaona the reason I ndogu need kai wagĩkinya tũkĩrĩ sasa ninakurudi after nime create space napata ndo mnamaliza show. date me Maskini mimi. date me I date you. Okay, sweetie. hi guys Hi, Victoria, you and the way you wished your beautiful, Ili ya nani? beautiful message. That's it, tionire.